Good. Tita goko kumagwo. Turathi na mbere na ndereti ya uteti na utongoria na turi na mheshimiwa Moses Kuria ni mubunge wa Gatundu South kuma kuria county-ini ya Kiambu. Nenda kuona mundu gwitwo Jane wena nyuki uragwa ni ura support mheshimiwa Kuria muno araria ma turabatara atongoria ta Kuria aria mararia kana aria mekuheana mathina maria andu menamo mategwitigira kwaria uria kuri kama ugethia njamba ya ruriri mayanga ikorwo ni ndoi ndingiokirite riria marateire nyina ngathurane uyu arekereria na kuga Jubilee ni gute iyo engi ni thiga wa Mununga Moses Kuria athurirwo ni muingi eta mugambo wa Wanjiko na kwira president ekire ruriri kaundu na kumuririkania ndirona hau hari na mahitia ucio etagwo thiga wa itura ria Mununga Kuria aroigama uyu ni mundia kuma kuria Nyeri he mundu wi kuria Kiambu arauga yes Kiambu twi thutha ki maendeleo barabara ni ciathukire ciothe cia Kiambu ni ciagire muthondeki ni ciagire mucirori arimi a kahua Kiambu no kunyaririka maranyaririka boy committee uhoro wayo ukarikirira naku o ni mundu ikuria Kiambu na wandika SMS ari na matukoya ndigathurana ringi nginya ndira tukareherwo thitima na barabara o ni Wambui wa Njoroge kuma Thika no igwa andu marauga ni gute no tutigakimeno ningi na ithe twimene halafu undu mwe kama Kang'ethe gwenda kugweta maundu matini ndaimire namo maundu mane gututungiria maratutungeirie ihurira riribu ni ikiretera miaga ni cindano ndoya turona ni maketie tudai na feeling ito ni ndimurukire mundu wa guthiuruka Kenya ino ni thia kundu kuigira ngathie marambe na ngathie uthoni na kuria kungi miena mingi ya Kenya we ni cindano roire urahutia ndahutia no mundu andu amwe marageria gututari ndirathondekire maundu matini ndirathondekire uguo raigua raie kiuga ri mundu muge ni nugu atiriri i maundu mane Kuria warehe ikane maundu ki marareho maratutungeirie and I'm very niraigua rina ngai adathimite ati maundu mau maraimire 2019 twina miaka ingi igana etatu iria twina mutongoria witu ehari uguo tuna mukaida guka maundu mayo uguo turugo maundu maya maikaimira haria 2021 ri riu tugambiriria nako andu karigano twihari hatari tondu riu turorete budget ya kuma June ya mwaka uyu niyo twetaka riu ya 2019 2020 choke tuthia ya 2020 2021 ya 2021 2022 ri ndio ni hindi ya siasa watoko ndirateithia maundu na kujira nene muno koguo munene wa bori atigia budget cigana igiri na ndigutiga ndaigete uguo muthenya uria ungi na niguo uguo muthi twatigia budget cigana igiri iria tungiuga ni cia wira ningi ndai ona maundu maya mothe uguo andu matige kwaisia mururi muno twikarete turia tongoria tujite ona ithuĩ twire munene wa bori andu rangi magitia ri ndugatukue na uru turetia na rangi magwitia tutikuigua uru ithuĩ ureke onerie Ngai gaitu yanerie kayo na wale angiri Njohori manerie kao aria angi me wetagwo Oparanya tumarari kumunari manerie kao na mundu wothe ndagatunye uria ungi haki ya gwitia na inyu githe mutiathiete Sagana twathiete kuria gwitwo Nyeri ti Sagana twathiete Nyeri na rugendo rau rari ho aguo na ikio ndigatiriri andu matigeciria ni munene wa bũrũri turahura tondu nituri njira cia kwaraniria no ihinda riri 2019 mwaka wa hana mwaka wa Margenet ni mwaka very important tuna maundu very important turagana na miaka miaka tukagana turenda mutikenya turika iyo tikagana na bũrũri uyu ungi ni turagana tuna formula ya CRA ya kugana ino raigua waria magituhura ni undu wayo tweka turika hena maundu mangi maragwetwo mahota guka mwaka uyu kana mwaka uyu ungi koguo 2019 ni haria mundu akora njia cia hukani twaitia nini tukina long term 2019 na ni gweta MCA ukiwa kuria gwitu Kiambu raigire ati guka we amwira ati anyua baka gathimura etio akaiga atiriri reke jathimure ndakwe mumenya nikigeka atia niyo yajuraga uyu ni mwaka wa gwathimura at the same time hena maundu tureka chini ya maji ndirarega but at the same time andu aya angi tutikamoni tatu sawa muno haya thank you haya ndurika kuonekana gwatangatanga ni ona ndio gwatangatanga ni kuno aikoro tondu gutuika gwitangatanga na gwikiereweke na we ni mwakionekaga muno muna deputy president William Ruto guku matura-ini ma Mount Kenya na atongoria aria angi nowe kindu riu ta mieri ine tano uguo nduonekanite na andu aya
atiriri toro akoneka na William Ruto toyo kire kwa andu angi maronekana ata muratheme na musaria na andu aria angi tugiona kiu no kimera ki andu acio marakigeria kwiyarira na ni rire twathire kuria gutu Nyeri ndathikiririe munene wa bururi ngimuthikiriria muno ngimuthikiriria ngiona ti siasa arathaka na maundu magutuira tutige maundu mau ma 2022 ngimukua very seriously eta mundu njui na ndi muteti na muteti na murata kuhe andu angiuga nyone handu haha ri anga no uteti aguthaka no gaka gakuga tutige 2022 ndamuthima ri ngiona ngimukua serious na ngiuga ni tondu wa mbere ona ni mubunge wake kuria imete mucii na wakeri tokorwo na ingirigithe na bunge atu na okiru igana rimwe ya Mount Kenya na maseneta hihi ni tunaruta wira nake kahinda karaihu muno ingimurigithia ndiko ngioherwo ni mundu turugirwo ona kaba tukiohere mundu fulani tondu ni hindi aragiukire we ni muyai ni muyaine ni ngiuga ngutongoria by example ngiuga I will lead by example ohoro wa cio waku maha guthii hana haria aikocio niguo thina ri ni ndatiga na ukirikania na andu acio kiuga ati ningitorero tutige horo ucio tuthii horo wake wa maendeleo kiuga ni ona gutangatanga ni away game ni game na nyendete muno home game ri ni ya maendeleo ni ya maendeleo nikio ndiramaka riu ngikua riu ningi ni maendeleo ito riu raga kiari horo wa 2022 take manu wanguji riu ni nikindrori tondu tweriwa ati tiga siasa tia gutangatanga ukatwaria maundu make mama endeleo na niĩ ngĩtĩkia injiri ĩyo na ngiuga niĩ ndikararagia mũnene wa bũrũri nĩkĩo ndĩramaka rĩu atĩ rĩu andũ angĩ marenda kuonania ta ndĩrahĩtia ngĩarĩria ũhoro wa maendeleo na nĩ gwathĩka nĩ igai nĩ harĩa twerirwo tũtige tangatanga tũthiĩ ũhoro wa maendeleo na rĩu tũtwarie ũhoro wa maendeleo ma Nyandarua ma maĩ rĩ kana thitima cia Mũrang'a rĩ kana bara cia Nyĩrĩ rĩ handũ ha kũhũrwo ndĩretagĩrĩra mendo tũkũrekerio njĩra kiama kianyu kia Jubilee kiri okuo kiama kiri okuo nigegwitiria kiama kiri okuo na nigegwitiria handshake tangatanga na kieleweke kegwire nino nyende hakwa uyu witiki-ini wakwa bethe kega twaria horo handshake kwi andu aingi muno thiini wa Jubilee matari mahingukirwo maithori horo wake wa handshake tungiarora ini andu aria mari manyita handshake ni kuga atia kana uria munene wa bururi onete among the top 5 ndungijaga hau hari gutaukirwo na ikio ria munene mathire makigethania na namba ciri na mami na mundu gwitwo Raila ria mathire makigethania mundu wa mbere guthii kwira Raila ni weka wega na ria thire ati ndihithite ndathite na tukihurwo mbica nake ngithi wake wabici na ni ndimwira ni mweka wega ai toni niko ndiraini ya mbere ya bara ino oi nindiraguthiaga ndigwara te matuko mako mothe matigarite mathini wa thino ri ati riu niki magego makaima o ngiguthiaga kana nguthie na njithie junior waku nake junior waku athie kimwana giakwa tuturi uguo mundu gitoka mwaka the dukani di party ya history ya buri kuma kuraihu muno tutwaraga ndi kimwana kinini kia miaka 20 something toima university tuturaga na Raila ucio ginya mathiko maithe ndari okuo tugithie first anniversary twari okuo na muruthuri ta ukinyi wa Kariuki ngegua muigai twari kuo ndari kuo riria twari na andu aya na ndari kuo riria turarwa na andu aya koguo ikuru he mundu uranyita uria munene onete hindi ya handshake neni na ngiuga I will give it my maximum support ni kuma support rothe kwa woteka no ni kuri maramihura matarendo ho andu matira nyitaga maundu na njira imwe ngicoka ngiuma hau ngithie nginya harambe kuria uguo kuria Homabay ngicoka ngiuma hau ngithie kuri gwitagwo Githumo na ngithie Nyakachi ngicoka ngiuma hau riri munene arathiite ri nigetha andu mone biu munene ti kumehithira aramehithira ri majeno maria make mari mabara ya korwa na andu acio ri ngiuga ndirari umwe wao ngiuga ni ona gutiri mundu wa ndihira ndege na ngirihira ndege ngithie kuo na makenyamukira na njira njega muno uguo aikorwo he mundu supporter wa handshake nini provided na njokere ha provided handshake ikuo no twina kiama gitu turu kiama ni bathi no mundu he bathi inukaga kwao
ndũkũhota gũkora haicĩte bathi ĩtagwo Matunda Express ngwĩra ndĩrathiĩ Kamahũa nĩ na gũkũ na Matunda nĩ na gũkũ bathi ya gwitũ Njogoo Kĩmaki ya gwitũ rĩ nĩ Jubilee provided tumenye atĩrĩrĩ tũgeithanie twendane tũtũrehe maendeleo no mũndũ wothe atigwe na right yake maũndũ merĩ tu ndĩraiga twarĩkia kũgeithania ndaiga ndĩ wa Jubilee na we wa NASA tũkague muku tondũ ngeithi ti cia ciama ngeithi nĩ cia andũ a Kenya meke atĩa nayo nĩyo interpretation yakwa na namba 2 tũgĩe na system atĩ mũndũ wothe ahota gĩthurano gweka atĩa agetĩkĩra na akareka ũngĩatongorie agetha kamweke gake agathiĩ akarĩ na andũ a Kenya handshake yako ningĩ nĩ ya kũheria right ya Kenya ya gwĩcagũrĩra atongoria mareka atĩa thengio ndenda tũtirihe nĩ ndakuna Wanyuki wa Nango raugua nĩ ũrarũgama na Mheshimiwa Kuria mũno President Uhuru abatiĩ gwĩta ciana ciake maranĩrie ciana ciake ũramaanisha atongoria arĩa makĩrĩ gĩkũyũ-inĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Jubilee na Wanyuki wa Nango arĩkĩrĩria na kuga all is not well. Hongera Moses Kuria niko Juja Farm hatuna barabara kuma Juja town guthie nginya Juja Farm ona niĩ ndĩrona nĩ kura ndateire ucio ngĩ nake arauga geithia njamba ya rũrĩrĩ Kuria arari ũhoro wa ma nĩ magĩkũyũ kĩrĩ thutha mũno nĩ ũrona ta hinda rĩkinyĩte tondũ ũgwa mwaka wĩna maũndũ maingĩ gatiba ĩcenjio tũrĩkie nĩgĩjuga atĩrĩrĩ na nĩwe wanjĩtie ũhoro ũyũ nĩrambĩtie ũhoro ũcio punguza mzigo ndukaha ũguo na thikũ icio ũtumũraga maũndũ marũra mothe ndanagweta anyway ona mama haricikire ndamonete na ngiratha nginya ũhoro wa ujinga ucenzi ũroka nĩgĩjuga atĩrĩrĩ maũndũ ma katiba ndĩmonaga na njĩra igĩrĩ hena kũndũ kũngĩ andũ marenda gwĩka katiba meteithie wenyewe ni katiba ndĩragĩra tũcenjie nĩ ũhoro wa representation ĩno ĩnyihanyihe atĩ tũrĩ ambunge 349 349 ona mũndũ maseneta mangĩ 40 kĩndũ ũguo andũ acio nĩ aingĩ mũno ona rĩu ati ona mbogo nyingĩ kwĩra gũtirĩ tirĩ thathi kĩtigwo atĩ kwĩna andũ acio othe nĩguo wanjikwa gũteithĩka ũmũthĩ mararĩra na tũrĩ aingĩ nĩ gĩtuĩke boundaries tuongerere makĩria gĩtwĩcirie ũndũ ũngĩ gĩtwĩcirie njĩra ĩngĩ ya representation tũkorwo na mũndũ hau na rĩngĩ onda ahotaga kwaria kũrĩa na rĩngĩ onda ahotaga nginya kũmenya kũrĩa indo cia thirikari ciethagwo ti atĩ wakorwo na andũ aingĩ nĩguo twateithĩka na rĩrĩa mena ni ũhoro ũcio tũtwĩraga andũ ũguo magakena tũgacoka tũkaiga rĩu rĩ ng'ang'ia mũnyitane itũ nĩgũthiĩ tũkĩrĩ no kĩrĩa kĩa mũtha nakĩo na baturo akaunti citũ ni ũranyonete thĩinĩ wa mbeca cia thirikari ta rĩu warora akaunti ta ya Kiambu tũraheo bilioni 8 bilioni 5 harĩ icio cigathira roro wa mĩcara tukatuna bilioni cigana ndatu cia maendeleo bilioni 3 citikigana maũndũ ma maendeleo na ile ciothe mbia cikia kũigana thĩinĩ wa ũtongoria ũkorwo wĩ ũgwati wa mbia cio gwĩka atĩa kũrĩo tondũ makiuga tondũ ndingĩkota nginya gwaka barabara oneka rĩ na kĩrĩ ndwekere akacoba na kĩrĩa kĩngĩ hote gwĩteithia na maũndũ ta mau ũguo niĩ ndona nĩ twagĩrĩirwo tũcenjie katiba nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ abere punguza mzigo tunyihanyihie namba aikoro Kenya magwĩte na Wakenya matuke genuine utige kuga kuri na yeni aliyo wega tupunguze mzigo kwero yanyu ehere kwaga tutikwenda ogo ni gũtũra nĩo kĩambĩrĩria tũgĩtĩkanie gũikara atĩa tukĩhĩnjio nĩ maitũ kũngĩroga tondũ tuĩke mwe no wĩtĩkire ni tari no njĩtĩkire ego wendo gwĩtĩkĩra rĩ uga twambe tũikare gũtũha tũhana andũ nao raia rudari horo wa raia matigatũkamithie nyau tondũ warĩrĩ tiga ndaiga punguza mzigo magetĩkĩra twero yanyu ambe yũrire ta mũtumia wa Roti rĩ ũkanjia gwĩka atĩa ningĩ kũrehe thĩna number 2 regions county citũ ti effective ũrĩa cihana nĩ tũkũnindi region ĩkorwo inene makĩria tarĩu Kiambu nyitane na Murang'a Kiambu Murang'a kiugo nĩgetha mbia icio hĩndĩ ĩno no tuongerere yũke 60% yake ya revenue nĩgetha ngoni ta barata cio ndĩragweta rĩ mũkahota gũcika mwĩ hamwe ũkaiga bara ĩno ta bara ĩtagwo Mau Road yambĩtie haha Kiambu kwa Judy Jomo ĩgathiĩ wakaga wa Rĩndia ĩgoka kwa Moses Kuria ĩgathiĩ kũrĩa Gatanga ĩkarĩkĩria kwa Ruthi wa Mwaniki kũrĩa Kĩgumo rĩu region ĩyo nĩ kuna bara ĩyo amwe metaga nyoka nĩ kũhota gwĩka atĩa nĩ kũhota kũbangĩka wega ogo nĩ maĩ tarĩu maĩ maya marero makarĩ mĩno
na ndakena muno gavana wa Kiambu akiuga Karemeno ati ni umwe wa project no uthia gucokera andu kuria marege damu ni ngira andu metikire damu nigetha kirathimo gigitigo gwituri athia ngura andu igai mure ho migunda no hoka hagutera project ri aratara Karemeno no amirugamirie na guthii gucokera andu kuria ugu anyway icio cikundete hawa wa gatatu wa gatatu and most important tuge na system wa tiriri thini wa kiama kimwe ri ndogi afford kwaga mundu wa nduriri ici nene thini wa tigiti yanyu twararamie hanini no igwa twanyihia guku thi twapunguza muzigo guku thi hari iguru ri twararamie hanini hari iguru ni ha hena president turumuthi ri na neho mu ta kweta mutahi wa kujia gwetaga ri ni Ferrari twarithagio ni andu ki ni andu eri uthi mundu ngugikarira uguo president na deputy hau ni ndira twararamie hanini tukire kiruta prime minister na prime minister oyo athuro ni president tututikia na njoko igire ciraria thini wake cirakuga thini wake gakimwe atiete mundu negere bunge ara tuthie tukahakero kioro twathirwo no wa mishara horera sorry wa mucoba sorry ni yakwa na no igwe ruto gana kiruta prime minister na prime minister yake akona anini yakeri riu handu ha wathani wa andu eri ri tukorwo na andu atano ni mari kana kaundu kangi mundu atakui tondu riri mundu mwiri ndakota kwena na monopoly yake ya meciria but most important hari andu aya atano ri most likely Jubilee hari atano niturigia na mujaru ithi ni wa tigiti itu tuli ba gutangatha tigiti itu ina kamuga kangethe na Otieno na Kiprotich now handu hau most likely siasa sirule usiori ndukaga mubaru ya hari top 5 ndukaga moika bahari hau ugu nigetha riu ri gutiakwa ati ngini kiama gia Gikuyu na giki ni kiama kia Jaruo na kiama kia Jaruo mwikundana naki nginya ventilation kana huherio thegio na riu amenyete watano tondu na mungethaniro ri marikoragwo na watano wakora ati kwina kuria ODM kana kwina kiraito wa NASA no anyita riu nigetha ukabira uthii wikite atia uthirete na aria mahoto magathie mungethaniro tondu nginya mundu maturaria ma maendeleo ri nikuga ona ithuĩ Gikuyu ri kone tuigitie maitho kabere tugi na mundu itu mungethaniro nigetha mungethaniro makinegena ri na wakarĩrĩria riu twakwa makabira mothe me thĩinĩ wa thirikari na makabira mothe me thĩinĩ wa mungethaniro reke turikie mweshimiwa ndomereri ni cioka nyingi muno andu ni marakunyita baru ni tondu wa murugamo waku na maundu maria ukoretwo ukiaria ingikuonia ndomereri cioka haha na njira ya 2248 na iria cioka nginya na njira ya kawaru na umake ndomereri ni nyingi muno no ni ngwenda ciugo ciaku tugitiriha uhorerie andu aya tondu aingi ao marauga ni arakaru na tondu ndeto ici ciaumire na kuria tukiruga mwaka kuria Thika ngwenda uhorerie na stimire na ndie ihuria riribu nigutimuna no ugu akuhoreria niguthi na mbere na kwira andu please tafadhali maundu maya mothe ri ti henya rira ria 100 meter ni marathon na maundu ma tugithoregete kahora na rimwe kwaria ri mundu yaragia nigetha tumenyeke turi ki turi ku turi yangi no maraga ati no tutikurwa ithuĩ enyewe kwa enyewe twita nyumba tutikurwa na muthamaki witu turumame wira turutite wa kumurehe ki hau uguo na uria ndirajugaga uthakaga na shati yaku tondu wina yo muthi ungimiaga ko tutire na muthamaki tungirira kioro thank you atagwo Moses Kuria ni mubunge wa Gatondo South direct damekinyia hau ndire ndona ndomereri ta ici mutumite goko studio thank you tita goko kumagwo tukwamba kuinirwo ni Timo wa Esther thutha ucio ni nguingira na dereti ya kuongerera riri indo iria murimaga na tugukorwo na Wilson Githinji nie njitagwo Kamau wa Kangethe na rangi no uria wa mbeca munene